Geithĩka mũno mwĩroreri witũ ũrĩa kũrĩa guothe ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩria, na niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Na nĩ mũthenya ũrĩa tũcerete tũgetwo na tũgetĩka mũirĩtu wĩ haha agatwĩra hena ũndũ angĩenda gũtũmenyithia kana angĩenda kũmenyithia bũrũri ũyũ wa Kenya. Na tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ ũyũ, twagĩtwo no nginya tũgĩũke tũkĩmũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, twagĩtwo rĩ, ukisikia mwito itika, usikatae. Ndiũĩ thiomi ũrĩa rugaga, usikatae mwito, kataa uitiwaro. Na ithuĩ nĩ tũgĩtirwo na no nginya twĩtĩke tũke tũigue nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. No itakĩrĩ ndanyita mũgeni witũ ũgeni rĩ, nyambe nyite mũruna wakwa ũgeni nake amũgeithie na akĩmwĩre marĩtwa make. Yes. Yes, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri, na ngakĩhoka ũkĩrĩ chonjo. Ithuĩ nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na kairĩtu gaka gegwĩtwo Kezia, na wĩ gũtuona haha ũguo rĩ, ũgakĩmenya maũndũ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtwĩre kuma rĩrĩa twagĩtiganire maũndũ magĩkinyĩte kũ, tondũ nĩtũgĩkĩonete maũndũ maingĩ mũno online, na twendaga mũndũ agagĩtheria ye mwene, tondũ nĩ agĩtwĩtĩte nĩkĩo tũkĩrĩ haha ũguo. Yes, karibu sana, Kezia. Yes, karibu sana. Ũkũgeithia andũ na ũkĩmere rĩtwa rĩaku, arĩa rĩngĩ makwo megũkuona rita rĩa mbere, na ũkĩmamenyithie nĩ atĩ nĩkĩ gĩgĩtwĩte, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtwĩte rĩngĩ haha rĩngĩ. Yes, njĩtagwo Kezia wa Mbui kana Kezia mũtumia ũrarĩ wa cukuru ya Nairobi. Rĩu nĩ ũrĩa ũrarĩ. Ya, nĩ ũrĩa ũrarĩ wa cukuru ya Nairobi. Ex. Ya. Ex. Nĩ ex. Wakora. Ya. Kezia, kuma rĩrĩa twatiganire rĩ, hihi no ũgĩtũtarĩrie maũndũ makĩhana atĩa? Yes, tamba ũtũtarĩrie kũhana atĩa kuma itigana. Kuma twatigana rĩ, maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ wega, magacoka magathiĩ ũguo, nyingĩ magakorwo me moru. No rĩu ndiũĩ ingiuga atĩa, tondũ ndĩrenda kũ address that. He mũthenya tũrarĩ na Ndenu, ngwĩciria nĩ muonete twĩkĩte ga video nake gwake, na hĩndĩ ĩyo twetĩtwo nĩ Baba Shiko Blessing na Muigai Junior, na nĩ atwarĩirie na tũgĩcovu na Ndenu na tũkĩiguana. No thengia ya kũiguana rĩ, he ũndũ ndonire, ona twaiguana nake rĩ, hatarĩ na aciari rĩ, ũcio no ũndũ wa burĩ. So nĩ ndarĩire Ndenu atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kwĩ aciari akwa na aciari ake, tondũ niĩ nĩ hĩtĩirie aciari ake na nĩ ahĩtĩirie aciari akwa, tũthiĩ tũmahoere mũhera, nĩgetha ona tũngĩgatũrania rĩ, tũgatũrania na gĩkeno na irathimo cia aciari. No Ndenu ndamwĩra ũguo araugire ndangĩthiĩ. No Ndenu nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, we rĩ, we erĩ ndĩ kũ move on na mũtũrĩre wake, na he kairĩtu arenda kũhikia. Na niĩ tondũ ndĩ mũndũ ngona mũndũ ũcio rĩ, nĩ ma nĩ arenda kũ move on, ndarĩ na wĩra witũ na mwana, tondũ na ciugo iria aranjĩrire, aranjĩrire ndarĩ na wĩra witũ. Ona hĩndĩ ĩyo mbere ngiuga nĩ ndaugire, augire ndarĩ na wĩra witũ na mwana. Ĩ, tamba ũtige, nĩ watũteng'eria mũno, nĩ watũtwara marathoni ĩngĩ tũtaranyita. Ũmenye ithuĩ haha na nginya aya maratwĩrorera haha nĩ makoretwo makĩona online na makona nginya nĩ mũracokanĩtwo. Ndĩrenda wambe ũtũthererie atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa wa addressire rĩ, koguo nĩ mũkoragwo mũgĩcemania na Ndenu, tondũ nĩ waiga nginya nĩ ũrathiĩte gwake. Gwake nĩ kũ- nĩ kũrĩa nĩ kũrĩa mũraikaraga? Nĩ gwake kana nĩ gwaku rĩu? Okay, reke njuge ũũ. Niĩ twacaririo nĩ Baba Shiko Blessing na Muigai Junior, na akĩnjĩra nĩ arenda twaranĩrie, na tũkiuma haha na Muigai Junior tũgĩthiĩ nginya handũ hegwĩtwo Bypass na tũgĩta Ndenu. No Ndenu rĩ, mokire na mũndũ ũgwĩtwo Daisy Paul, mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Daisy Paul, na okĩte tũcovu icio cia nyũmba rĩ, okire na mũhiki ũcio, na nĩ kwaumire thigithigi mũno, tondũ Ndenu nĩ endaga kũhũra Muigai Junior, akiuga tũkoragwo ndũgũ na Muigai Junior. No Baba Shiko Blessing rĩ, nĩ arũgamirie mbara ĩyo na magĩcoka makĩiguana na Ndenu na Muigai Junior na magĩikara thĩ makĩanjia kwaria. Tamba ũtige hanini. Gĩtũmi kĩa Ndeno kuga atĩ mwĩna ndũgũ na Muigai Junior rĩ, hihi nĩ kĩrĩkũ? He kaũndũ onete kana? Gĩtũmi kĩa Ndenu kuga twĩna ndũgũ na Muigai Junior rĩ, nĩ video twekĩire Nice Hotel. Muigai anjĩtĩte, tondũ nĩ ma Muigai ndamwĩta handũ hothe nĩ andeithagia, so anjĩtĩte tũitwarie, tondũ nĩ onire mũno ndĩ thĩ biũ. Na ona ũngĩthiĩ ũrore live iria ndĩraingĩra, bado ndĩrakorwo ndĩrĩ o thĩ. Na ũgakora Muigai hĩndĩ ĩyo anjĩtire nĩguo warĩ mũthenya wakwa gũcemania na Muigai na tũgĩkaga video kau. So niĩ gũtirĩ ndũgũ twĩ nayo na Muigai Junior. Haya, koguo rĩu nĩ mwagĩtwo nĩ Baba Shiko Blessing, na ũrauga mokire na Daisy Paul. Hihi Daisy Paul okĩte gwĩka atĩa ye? Kana gũgũthiĩ atĩa? Kana Okay. gũgũthiĩ? Mũirĩtu ũcio ndenuoka na Daisy Paul rĩ, niĩ ndiageithĩkire mũirĩtu ũcio, tondũ nĩwe ũrathũkia mũciĩ wakwa. Na ingĩmũcokia na hau thutha rĩ, nĩ ndĩmwĩraga mũirĩtu ũcio nĩwe watũmire tũhĩtanie na Ndenu ye na Naomi na maũndũ marĩa ndamwĩra. No mũirĩtu ũcio rĩ, eta mũirĩtu mũgĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa amenyire mũciĩ wakwa nĩ ũrathigitha rĩ, atũrĩte ehotoreire Ndenu. Na niĩ ingĩenda kũria mwĩroreri atĩ nĩ mũirĩtu ũrĩkũ angĩona mũciĩ wa mũndũ ũgĩthigitha akehotorera handũ hau mũciĩ wake ũthũke makĩria? Na mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Daisy Paul nĩ okire na Baba Shiko akĩmũria atĩrĩrĩ, Daisy wagĩra kĩhaha nĩ oririo kĩũria kĩu. Ndeno akiuga atĩrĩ, tiganai na mũirĩtu ũyũ. Ngĩra Baba Shiko Blessing atĩrĩrĩ, ũguo ndĩrakwĩra mũirĩtu ũyũ no arathũkia mũciĩ wakwa rĩ, na araheo hinya nĩ Ndeno wa gũthũkia mũciĩ wakwa rĩ, nĩ wakĩiguĩra. Ndeno nĩ arũgamire, ngiuga atĩrĩ, niĩ ndikwaria rĩngĩ na Ndeno angĩkorwo mũirĩtu ũyũ wĩ haha. Ndeno akiuga atĩrĩrĩ, ah, we ndũkĩoe indo ciaku no thiĩ. Ngĩigua ruo rũnene mũno. Na niĩ ndoire mwana wakwa na ngĩthiĩ ngari-inĩ, ngĩmatiga na Baba Shiko Blessing hau. Ndeno nĩ arĩirio nĩ Baba Shiko Blessing nginya agĩkinya agĩũka ngari-inĩ yakwa na akĩnjarĩria na tũkĩiguana. Na twaiguana rĩ, niĩ nĩndacokire ngĩcoka. Na ndacoka nĩnderire Ndeno atĩ niĩ ikinya rĩrĩa ngwenda tuoe, ona twaranĩirie ũguo tũkohanĩra, ikinya rĩrĩa ngwenda tuoe nĩ tũthiĩ kwĩ aciari erĩ, tũhoe mũhera, tũrathimwo tũtũre na irathimo. No Ndeno akĩnjĩra niĩ ndingĩthiĩ, akĩgũtha gĩthũri mũno mũndũrũme ũcio. Egũthire gĩthũri no ndaigana, augire ndangĩthiĩ na ndangĩthiĩ kũhoya aciari mũhera. Nake akiuma handũ, aumaga atigaga agũtha mũrango ũru, ndeciragia nĩ agacoka hau. Nĩ tũronete akiuga nĩ mũracokanirwo nĩ harĩa mũndũ araikara gwake, atĩ gwatuĩka we nĩwe ũramwĩra we ndũrenda gũcoka kũrĩa mũraikaraga, ũramwĩra we oke mũikare nake. Ũguo ũcio nĩ ũhoro wa ma? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Niĩ ndamwĩrire twathiĩ twaria na aciari erĩ rĩ, twaiguana rĩ, nĩ ngũcoka gwakwa. Ũguo nĩguo ndĩramwĩrĩte. As long as nĩ ndĩrahĩtĩtie nake nĩ ahĩtĩirie rĩ, nĩ ndĩratuĩte matua ma kũmuohera tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. No Ndeno rĩ, anjĩrire we ndangĩthiĩ kwĩ aciari akwa. Niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ, nguma aciari akwa gĩtĩo na mũthenya ũngĩ angĩkenda kũnde, akande ngacoka o gwitũ mũciĩ. So no nginya ahe aciari akwa gĩtĩo na niĩ he aciari ake gĩtĩo. Mathiĩ mauge harĩa twanamahĩtĩria, matuohere. Tũkona maũndũ maya ma mĩciĩ ĩno itũ rĩ, mokaga nĩ ũndũ wa kwagĩra aciari gĩtĩo. Yeah. Haya, ndĩna kĩũria. Wauga nĩ mũraranĩirie na mũragĩtĩkĩra gũkorwo mũgĩcokanwo, na nĩ ũĩ we wega nĩ watwĩrĩte atĩ Daisy Paul nĩ maradate na Ndeno. Hihi rĩu nĩ gwĩtĩkĩra wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ta mũtumia wa kerĩ, tondũ angĩkorwo nĩ mũraririe hau rĩ, na mũragĩkiuga nĩ mũgũcokanwo na Daisy akĩrĩ o hau rĩ, hihi we nĩ gwĩtĩkĩra wĩtĩkĩrĩte atĩ Daisy Paul e relationship-inĩ na Ndeno na ndarakiuma kana kũrathiĩ? Niĩ ndoria Ndeno ũhoro wa Daisy Paul rĩ, Ndeno araiga atĩ mũirĩtu ũcio matirĩ ũndũ nake. No Ndeno he mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrire thimũ, ndĩramũria mũno, ndĩramwĩra anjĩre ma kana he ũndũ makoragwo na Daisy Paul. Na Ndeno ndaigana kũnjĩra, aranjĩra nĩ maheni. No mũthenya wa ira rĩ, tondũ brother ya Ndeno etagwo Kagema, araikara gwakwa kuma hĩndĩ ndaumire, Ndeno agĩrire brother yake gwĩtwo Kagema na akĩmũrehe gwakwa. Niĩ ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ Kagema na aranjĩra atĩrĩrĩ, manie Kezia, menye ciana icio ciao nĩ cinyendete mũno by the way. Akĩnjĩra manie Kezia gũkũ ndingĩikara rĩngĩ. Ndĩramũria nĩkĩ, aranjĩra atĩ Ndeno nĩ arehe mũirĩtu ũgwĩtwo Daisy Paul nyũmba na nĩ moka na nguo. Na finally nĩ rĩu yani nĩ atuĩka mũtumia wao, mũtumia wa Ndeno. Niĩ ndĩ ta mũndũ rĩ, nĩ ndĩraturĩkire mũno ngoro. Ndĩrahũrĩire Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya na ndĩramũhe rũgano. Karangũ aranjĩra atĩrĩ, mwana witũ ndũgakue ngoro, nĩ ngũmenya ũrĩa ngũsolve maũndũ macio. Ndacoka ndĩrahũrĩra Baba Shiko Blessing, ndĩramwĩra the same same thing. Na Ndeno ahũrwo nĩ Baba Shiko Blessing aramũria atĩrĩ, nĩ ma niĩ nĩ ndahikia mũirĩtu ũgwĩtwo Daisy Paul. Niĩ ndĩ ta mũndũ ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, nĩ wiki igĩrĩ tũhĩtanĩtie na Ndeno, nĩ kuonania Ndeno ona ndĩ nyũmba alikuwa asha move on already. Na mũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha akinye nĩ atuĩte matua ma kũ move on nĩ ũndũ wa mahĩtia, na kuma tene, kuma kĩambĩrĩria Ndeno atũraga, na ndaugĩte haha hĩndĩ mwanjĩkĩte interview ya mbere, Ndeno atũraga athiaga kwa Daisy Paul. Nĩ mũirĩtu ũrĩkũ, nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngĩkenerera kĩhiko kĩa mũndũ gĩgĩkua? Rĩu nĩ aragĩthire mũciĩ wakwa na nĩ ndĩmũrekereirie by the way, na ngoro ĩmwe theru mũno. Nake Ngai ekũndũĩrĩra, na nĩ njũĩ Daisy Paul wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkuona interview ĩno, you will pay for this, no ũkarĩra ũguo wandĩria, noguo mwatũnyararithia nginya we Ndeno na mwana wakwa, ũguo mwatwĩkire matharau nginya hĩndĩ ĩrĩa mwaragĩrio nĩ Baba Shiko Blessing, you will pay for this. Gũtirĩ mũndũ ndũgakoma ũtarĩhĩire ũrĩa waneka. Ũguo ũthũkĩirie airĩtu ene mĩtũrĩre. Ona Daisy Paul ti mũkarange, tondũ wanahikania ũhikĩtie atumia hakuhĩ ana ũgĩteaga. Ũbatiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ wĩna thĩna? Ona Daisy Paul onawe ũmenye no ũkarĩra. You will pay for this. Hĩ, mwĩroreri no tũragĩthiĩ na mbere na nĩ wakĩiguĩra ndeto, tondũ nĩ ndeto ikoretwo igĩtamba gũkũ online, na hena andũ maraiga atĩ tũtigagĩke interview, ndikĩũĩ kana mũkĩendaga mũndũ agĩkue nĩ gũkira ũguo. Na niĩ nĩ nyonaga nĩ wega mũndũ akeyarie, ona harĩ ona mũtumia mũini mũno ũrarĩkirie kwĩyaria, na andũ maraiga atĩ ndagĩrĩirwo kũrehe maũndũ. Ũgũkĩarĩria kũ kũngĩ tiga ta haha tũke tũkũhe kanya ũke warie wĩitũrũre ngoro. Na rĩu Kezia rĩ, nĩ tũrakoretwo tũkĩona, nĩ tũkoretwo tũkĩona ũkũingĩrĩte live mũthenya wa ũmũthĩ, na live ĩrĩa uma mũrakaru mũno, na nginya live ĩyo ngĩthikĩrĩria rĩ, ndaigua wauga atĩ Cũkũrĩa ya Nairobi nĩ mabangĩte atĩ ũmũthĩ nĩguo mokĩgwĩra nguo kwa Daisy Paul. Hihi ũhoro ũcio nĩ wa ma na ũmenyete atĩa? Nĩ ta kũhũra riboti mũciĩ. Ĩ, kũhũra riboti. Ĩĩ ũguo nĩguo tatĩ ndeno ona ira mamba marehe nguo mũirĩtu ũcio ararehirwo ira ũtukũ kĩndũ thaa inya hĩndĩ ĩrĩa thimũ ĩrĩa ndĩrahũrĩirwo ya mbere ona Karangũ wa Mũraya no akwĩre ndĩramũhũrĩire thimũ kĩndũ thaa inya thaa ithano hau ndakinyĩrwo nĩ riboti ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa nguo cirokire rĩ niĩ nĩ ndĩrarĩ wa mbere kũhũrĩrwo thimũ na ndĩrera Kagema atĩrĩrĩ nĩ sawa hatikĩrĩ na thĩna nĩndetĩkĩra ũguo kũhana no niĩ ndĩrahũrĩire Ndenu ira thimũ mũthenya ndĩramwĩra atĩrĩ Ndenu ũmenye mwana ndarĩ onake tondũ niĩ ũndũ wa mbere ndirĩ wĩra ngiuma kwa Ndenu ndirarĩ wĩra mwana ndararĩ onakĩ ona tũraheirwo nĩ mũndũ ciringi 200 tũrahota kũgũra capa Ndenu nĩ atige kwĩra andũ online nĩ arandeithia na mwana nĩ arie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ona ndeto ingĩ arathiĩ kũigĩrĩra YouTube-inĩ yake nĩ atige kũhenania nĩ arie ũma ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yake nĩ auge nĩ kũnoga aranogetio nĩ ithuĩ na ndarendaga gũ take responsibility cia mwana na ndĩ icio onake amenye onake aingĩria hau amenye onake ũguo andĩria ũguo ehotereire mũciĩ wakwa onake no akarĩra na akarĩra times two. Ũngĩhota atĩa gũtũ confirmĩra mũticokanĩtwo na Cũkũrĩa ya Nairobi na nĩ tũrona nginya TikTok mwĩkĩte nake nyingĩ Na takĩ mbica nĩ tũrona na mbica cigĩpostwo. na mwana Kwanja mwĩ hamwe. Reke njarie ũhoro wa mbica na address Ndenu Cũkũrĩa ya Nairobi niĩ ndũkanani post rĩngĩ wall-inĩ yaku we upost Daisy na watu wengine but mimi unitoe na unikome kabisa niĩ ndũkanani post ũtige kuonia andũ nĩ kakara tũrahũra niĩ ndingĩhũra kakara iria ũhũraga niĩ niĩ ndĩ mũndũ mũgima na ndingĩũka haha gũthaka na media ĩno media no ingĩenda ingĩenda ũteithio rũciũ no ingĩũka kũrĩrĩra ũtige kuonia andũ nĩ kakara twaga niĩ ndona we ndona ndũrĩ ona na wĩra witũ ona ndakwĩra twĩke ũrĩa tũbatiĩ gwĩka ikinya rĩrĩa tũbatiĩ kuoya ndona ndũrenda kuoya ikinya rĩu niĩ hau nĩho ndĩratuire itua rĩa kumanwo nawe so niĩ hati niĩ eroreri mũmenye niĩ ti kakara ndĩrahũra atĩ kana nĩkĩ niĩ tondũ niĩ twetirwo nĩ Mũigai na Baba Shiko Blessing na andũ manyite ũguo na tũgĩthiĩ tũkĩaranĩria na twaiguana rĩ nĩ twacokire Ndenu ngari yake yarĩ thũku na tũkĩmũtwara gwake tũgĩkaga video kau na tũgĩcoka ithuĩ tũgĩcoka o Mwea so niĩ ndiacokire kwa Ndenu twathire tũkĩmũ drop tũgĩcoka niĩ tũgĩũka o Mwea tuoka Mwea rĩ nĩ twacokire mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩaria na Ndenu ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ wenda njoke gwaku tũthiĩ kwĩ aciari erĩ na tũiguane na tũcokanwo na nĩgetha tũheo irathimo nĩ aciari nĩgetha mũciĩ witũ ũtũre na irathimo no ndaigana kũigua so gũtirĩ gũcokana tũcokanĩte ona mbica ĩyo arapostire kana kĩ ĩkĩte YouTube nĩ cia kũhingarithia andũ maitho. Reaction ya aciari ake kuma hĩndĩ ĩyo mwatigana nĩ aciari ake nĩ marĩ ma react aciari a Dennis? Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo mamu wao nĩ ahũrire thimũ na tũkĩaria ũrĩa twakĩaririe na akĩnjĩra niĩ ndikanaikare ũguo njage gũkamũhũrĩra thimũ tondũ ndĩrarĩ mwana wake na niĩ tondũ nĩ hete mamu wao gĩtĩo niĩ nĩ twaragia nake piũ piũ mamu wao nĩoĩ piũ nĩ ndĩmwendete nginya niĩ thimũ yakwa ndirĩ ndaikara ũguo ngona thimũ yake ngaga kũmũhũrĩra so aciari ake tũkoragwo free mũno na gũtirĩ ũndũ wothe Ndenu ananjĩka ngaga kwĩra mamu wao tondũ Ndenu no arĩirio nginya nĩ mamu wao. Ndenu nĩ mũndũ ũtangĩrwo nĩ mũndũ aigue angĩkorwo nĩ arĩirio nĩ Karangũ akarĩrio nĩ Baba Shiko Blessing na akarĩrio nĩ andũ amwe aingĩ mũno no ndaigana kũigua. Mamu wa aciari aku ndũkarĩre aciari aku mamu wanyu nĩ onake nĩ twĩrĩga kwaria nake haha na akĩ address maũndũ maigana ũna rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mamu wanyu nake rĩngĩ akoretwo agĩgũtara atĩa nĩ akoretwo agĩkwĩra ũgerie mũgũcovu mũcoke gwaku kana gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa? Aciari niĩ ndingĩingĩrĩria tondũ matiũĩ kũrĩa twacemanirie na Ndenu so tũcokanwo kana twage ũcio nĩ thĩna wakwa na Ndenu so o matingĩingĩrĩra maũndũ macio yeah. Na nĩ watwĩra we ũhoro wa mbica we ndũĩ na hihi mwĩroreri no eyũrie atĩrĩrĩ kuma kahinda karĩa twagĩkoretwo tondũ ona twĩ interview ĩyo nĩ augĩte ndũkwenda maũndũ ma Ndenu biũ na rĩu nĩ twagĩkĩona nĩ mwagĩũka nĩ mwagĩka video he mwĩroreri wĩ harĩa areciria ũhoro ũyũ wothe nĩ kakara ndĩrenda ũtarĩrie mwĩroreri atĩ ti kakara akonfirm wega. Okay mwĩroreri niĩ rĩ ngiuga ndienda ũhoro wa Ndenu niĩ ndarĩirio nĩ andũ aingĩ mũno na tondũ niĩ ndĩ matũ rĩ nĩ ndaiguire na ngĩrwo tũthiĩ twarie na Ndenu andũ nĩ aingĩ mũno maratwendera mawega kĩhiko-inĩ gĩakwa andũ nĩ aingĩ thimũ iria nimepokea simu mingi sana cia kũnjĩra tũcokanwo na Ndenu na tondũ ndĩ matũ Baba Shiko Blessing arũgamĩte na mũciĩ wakwa nĩ ndirikanaga ona kuma interview ĩyo twaumaga kĩndũ thaa inyanya cia ũtukũ harĩa twarĩ nginya twacũbagĩra petrol station-inĩ nja tondũ mũkawa nĩ wahingagwo nĩ arũgamĩte na mũciĩ wakwa nĩ arũĩte na mbara cia mũciĩ wakwa rĩu ona hĩndĩ araiguire atĩ Daisy Paul nĩwe wahikio nĩ Ndenu na nĩwe permanently wathũkia mũciĩ wakwa tondũ nĩ oririo hĩndĩ ĩrĩa twaragia we wĩna mati mũciĩ wake Zia ũrathũkia akiuga aca ndarathũkia mũciĩ na niĩ hĩndĩ ona Baba Shiko Blessing nĩ mũira nĩ arahũrirwo thimũ nginya nĩ Kagema na niĩ nĩ ndĩramwĩrire arahũrĩra Kagema na aramwĩra nĩma Ndenu finally nĩ arehe Daisy mũciĩ so We wĩ ta mwĩroreri mũndũ mũndũ mũgĩ nĩ eyũrie atĩrĩrĩ, nĩ arona mũciĩ wa mũndũ nĩ gũthũka ũrathũka. Ũngĩkena atĩa mũciĩ wa mũndũ ũgĩthũka? Ũngĩkena atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kezia ngĩririkana rĩ, nĩ watwĩrire atĩ he hĩndĩ Mũigai atũmĩtwo mũcere na akĩrehe. Na nĩ twekire interview ĩngĩ haha na Daisy Paul agĩkorwo akĩrũga tiwe watwarirwo mũcere. Ĩ hihi we nĩ njũĩ nĩ wonire interview ĩyo, nĩ wakorirwo ũkĩũria Mũigai kana nĩ Daisy Paul ũcio akorire kũrĩa atwarĩte mũcere? Nĩ ndoririe Mũigai na akĩnjĩra nĩ mũirĩtu ũcio. So mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Daisy Paul rĩ, nĩ atige ũhinga. Nĩ ere andũ ũhoro wa ma. Ona hĩndĩ ekirwo interview, augire Ndeno ndoĩ gwake. Na niĩ nĩ niĩ ndaririe na Ndeno, ndĩraririe na Ndeno juzi. Na aranjĩra araraga kwa Daisy Paul for 3 good days, araraga kwa Daisy. So mũirĩtu ũyũ nĩ atige kuga atĩ ndoĩ atĩ ũhoro wa atĩ anga wa mũcere. Mũcere warehirwo gwa kairĩtu kau. Yeah. Koguo we nĩ ũra confirm atĩ Daisy ũrĩa twekire interview nĩwe ũcio? Nĩwe ũcio, tondũ acokire akĩyumĩria. Niĩ ndiaugĩte nĩ Daisy ũcio, na ndia specifyĩte nĩ Daisy ũrĩkũ. So we nĩwe waumĩrire na agĩũka kwĩitũrũra kuga tike. So mi sikuwa nime ndia specifyĩte no. So nĩ Daisy ũcio weyumĩririe. Na ũcio nĩwe Daisy ũrĩa wathũkia mũciĩ wakwa permanently, na niĩ ngũmwendithĩrio mawega. All the best kairĩtu, no ũmenye ndũgakoma ũtarĩhĩire. Yeah. Na hihi nĩ mwĩraga, nĩ watwĩrĩte he kahinda watwĩrĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ Naomi atĩ nĩ aingĩra inbox gũkũruma, hihi nĩ atigire kana tondũ nĩ agĩkiugĩte onake, ona Naomi we mwene augire atĩ Daisy nĩ arathũkia gwaku. Naomi ũhoro wake gwathire atĩa? Ũhoro wa Naomi rĩ, Naomi nĩ ambire gũ-quit na ũhoro ũcio. Naomi ona nĩ twaragia by the way. Niĩ nani ndihotaga gũkuonia maũndũ. Kairĩtu kau gegwĩtwo Naomi nĩ twaragia, na ingĩkorwo na ũteithio karenda nĩ ndĩgateithagia. Tondũ nani ndĩ ta mũtumia rĩ, ona njĩkwo ũguo njoke ndeanio rĩ, bado no ndĩna ruo. O ta ũrĩa ndateo na mwana, onake noguo ena ruo rwa gũkorwo ena nda. Of which ndiũĩ kana nĩ ya Ndeno kana ti ya Ndeno. Niĩ ndingĩarĩrĩria ũhoro wa nda ya ĩyo. No Naomi nĩ twaragia wega mũno, na niĩ ndingiuga atĩ Naomi no tũhĩtanie rĩngĩ, aca. Ha, Daisy Paul tũkĩmwĩka interview rĩ, augire onake no ende mũcokano we na Ndeno. Hihi rĩrĩa mwarĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, Daisy Paul he kaũndũ augaga, he kaũndũ achangiagĩra ĩ? Okay, Daisy Paul nĩ oririo atĩrĩrĩ, no nyite haha. Oririo atĩrĩrĩ nĩ Baba Shiko Blessing. Baba Shiko Blessing nĩ mũndũ ũthomaga mũndũ mũno. Amũririe atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ muoka na Ndeno rĩ, wagĩra kĩ? Na nĩ ũraigua nĩ kesi cia nyũmba, cia family yao maroka gũ of which Ndeno agĩũka ekĩrĩte nguo cia Daisy kumia mũbu, kumia kĩratũ. Ĩĩ. Cũkũra Nairobi rĩu ekĩrĩte nguo cia Daisy. Ĩĩ, ekĩrĩte nguo cia Daisy. Na akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ Mũigai na Baba Shiko Blessing, tondũ nguo icio ciarĩ nini, nginya na gũkũ mbere nĩũrona piũ nĩ nguo ciene. Na oririo atĩ nguo icio ũharũkĩtie nĩ ciaũ? Augire mbere ya Baba Shiko Blessing, nguo icio nĩ cia Daisy, atĩ anga nĩagũa handũ, atĩ anga agĩa ndoro. Baba Shiko Blessing akĩmũria atĩrĩ, wahota atĩa gwĩkĩra nguo cia mũirĩtu ũngĩ na mũgacoka mũgoka nake o handũ wĩtĩtwo family icio ciaku, ũgoka na mũirĩtu ũcio? Nginya mũbuto? Ĩĩ, mũbuto, mũbuto, burana ĩno ici cia mahana kĩrĩa ma ngũbia na matari ma Crocs na thogithi. Koguo ekĩrĩte hipster. Ekĩrĩte, ya, cia Daisy. Ĩĩ, nake cokora. Ĩĩ, mũrori gũtikĩrĩ itagĩthekwo ĩ. Kau nĩ kanjoya. Atĩ agekĩra nguo cia Daisy na agoka ũguo. Ĩĩ, na nĩguo acokire tũkĩmũria kauma kũ, akiuga ĩhĩ ona tuma nyũmba. Na nĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ Mũigai Junior ĩkĩrĩtwo loud speaker, augire atĩrĩrĩ, niĩ kũu ndingĩũka itarĩ na Daisy. Mũirĩtu ũcio ũretwo Daisy, finally nĩ a succeed ũrĩa arendaga. Na akinyĩrwo nĩ message ĩno, na akinyĩrwo nĩ message ĩno, ndũgũthiĩ hanene ũtarĩrĩte. Ũguo wandĩria na Max, you will pay for this. Na rĩu we ngĩkũria rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ watwĩrire we ndũrenda ndũrenda cũkũra na nginya ndũngĩenda kũigua maũndũ make. Kora akĩigua ũru nĩkĩ akĩoya Daisy? Okay, ndĩraigua ũru tondũ rĩrĩ, for one thing, nĩ amuoe, no ateithie mwana wake. No arera andũ online atĩrĩrĩ, nĩ arateithia mwana. Nĩ thimũ cigana ndanera Ndeno ateithie Max na ndatũme ona kĩ. Na gũkũ online tũrakĩona nĩ aramũteithia kũringana na ũguo arapost mbica. Mbica nĩcio arapost, no ndingĩũka kũmũthũkĩria rĩtwa haha njuge nĩ aramũteithia atekũmũteithia. Nĩ eyumĩrie auge atĩrĩrĩ, ateithirie Max rĩ, e mbere ya Ngai, na onanie nginya message, ateithirie Max rĩ kuma ndauma gwake. Nĩ oĩ ndirĩ wĩra, nĩ oĩ gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ wĩra, no ke e hau akiuga nĩ arateithia na ndaramũteithia. Na tokorwo onake ndakĩrĩ wĩra. Ndarĩ wĩra nĩma, no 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 maybe nĩ arona mbia na side ingĩ, no nĩ abatiĩ ateithie mwana wake, no to nginya aigua nĩ ekũmũteithia, so aigua ndekũmũteithia rĩ, Ngai nĩ njũĩ no egũtema njĩra, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndemera njĩra, nyone wĩra, hote kwĩji keep niĩ na mwana wakwa. Yeah. Na rĩu live-inĩ yaku rĩ, nĩ tuonire ũkiuga rĩu we ona in fact kĩhiko kĩu ndũrakĩenda, na we nĩ waamua gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Tũtarĩrie. Ĩĩ, live-inĩ yakwa nĩ njugire ũguo, tondũ ndigũtũra ndigũtũria ngoro na kĩronda nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakua. Niĩ nĩ nĩamuire kũrekereria Ndeno. Ũguo araigua no eke rĩ, wacha afanye. Nĩ njũĩ Ngai, Ngai nĩwe kũndũĩrĩra mbara ĩno. Angĩkorwo nĩ niĩ ndaherithia Ndeno kĩhiko-inĩ kĩu, Ngai onanie maitho mbere ya ndũrĩrĩ one nĩ ma Kezia nĩwe wahĩtagĩria Ndeno. Na angĩkorwo Ndeno nĩwe waherithagia, thĩ no ĩkona nĩ ma Ndeno nĩwe waherithagia mũtumia wake. Yeah. Koguo nĩ hĩndĩ wamũrekereria, hĩndĩ ĩno ĩngĩ watwĩraga nĩ wamũrekereria biũ, ndwamũrekereirie? Ndiamũrekereirie, no thaa ici nĩ ndamũrekereria kũigua ira o gĩtanda kĩrĩa gĩtanda kĩrĩa Daisy, we ndigũkũ address, reke ndigane nawe, no Ngai nĩ ekũrũa mbara ĩno. Ũtige kuga atĩ nĩ kũina korambo kana kĩ kana kĩ, uga nĩ ma ũrarĩ na bata na ndeno na gũthũkia mũciĩ wakwa. No hatirĩ na thĩna, hatirĩ na thĩna, we mũthenya waku naguo no ũrakia, o toguo watũma wakwa ũkie, ona waku no ũgũkia, ũkarĩra na ũrĩrie nginya andũ anyu. No we nĩ wendete Dennis? Ndingiuga nĩ thũire mũndũ ũcio, tondũ nĩwe baba wa Max. Gũtirĩ hĩndĩ ingiuga nĩ ndĩmũthũire, no kĩrĩa kĩrandura nĩ gũkorwo atĩ mũirĩtu ũcio nĩwe watũma rĩu mũciĩ wakwa ũthire na ũthire kaimana. Tondũ kwaria ma mũndũ ahikanĩtie, we no ũcoke? Ndũngĩcoka. Na rĩu ngũrie, tondũ onake nĩ akiuga nĩ augaga nĩ akwendete mũno na nĩ endete mwana wake rĩ, hihi angĩkorwo agĩgĩtĩkĩra mũgĩthiĩ mũkĩaranĩrie na aciari, we nĩ ũgũkorwo ũgĩpingana na ndeto ĩyo? Ona twaranĩria na aciari, egũte Daisy na already nĩ amũtwarĩte nyũmba? Ndangĩmũte. Na niĩ itangĩgĩtĩkĩra gũthũkia kĩhiko kĩene. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũtangĩtĩkĩra mbathi angĩkorwo ndĩno arakĩenda kũhika? No menya nĩ tuonaga, by the way nĩ tuonaga athuri magagĩta angĩkorwo endete airĩtu erĩ rĩ, agetwo na agetwo makaria hamwe, magaciĩra makauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ witũ, reke tũtũranie hamwe. We no wende ũguo? Niĩ hakwa ndingĩenda ũguo. Tondũ nĩ wakiuga nĩ wendete Ndeno. Niĩ hakwa ndingĩenda ũguo, no angĩkorwo Ndeno nĩ wakwa, no matter what, no agacoka mũtũrĩre-inĩ wakwa. No angĩkorwo ti wakwa, ta maka gũtirĩ hĩndĩ agacoka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Yeah. Na Daisy nĩ wakoragwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ mũrĩ mwaria. Thutha ũyũ nĩ mwakorirwo mũkĩaria thutha wa gũkiuma gwaku? Ndaririe nake ona ti rĩa mbere, ona ti rĩa kerĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ. Nginya he mũthenya ndamũhũrĩire thimũ. Njĩrĩtwo mena Ndeno na mamu wa Ndeno kwa Daisy. Ngĩhũrĩra Daisy ngĩmwĩra, ebu pea Ndeno simu. Daisy akĩnjĩra ati nimpe simu ya nini, nĩguo anjĩrire. Akĩne nyina thimũ. Nyina nĩ anjarĩirie ũru, nyina wa Daisy. Nyina nĩ ndinaingĩrĩria mamu wao kũmwagĩra gĩtĩo, no ndĩraria ma. Mamu wao nĩ anjarĩirie ũru, ngĩrenga thimũ. Na hau nĩho ndokire kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ma there is something Ndeno na Daisy. Mamu wao angĩkiuga nĩ akwarĩirie ũru, ka we waragia atĩa? Karĩ kĩ wa Niĩ ndamwĩrire atĩ, niĩ nderire Daisy, niĩ ndiahũragĩra mamu wao, ũnyite ũndũ wa mbere. Ndahũrire thimũ ya Daisy, tondũ ndirĩ na namba ya mamu wa Daisy. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ebu pea Ndeno simu. Ndeno, Daisy handũ anengere Ndeno, anengerire mamu wao. Nĩwaigua, no me kũndũ kũmwe nao na Ndeno. No ndamwĩte anengere Ndeno thimũ, akĩrega, akĩnengera mamu wa Na rĩu Daisy. we rĩ, nĩkĩ ũtangĩahũrĩire Ndeno direct? Ndeno ndanjoyagĩra thimũ. Tondũ Ndeno nĩgetha ndue itua rĩa kuma gwakwa, ndamũthaithire wiki ng'ima oke twaranĩrie. Na nĩkĩo ndĩrauga ona ndaingĩra live yakwa, Ndeno manumaga mena mũhiki ũcio. Ndamũhũragĩra thimũ nginya thaa 8, thaa 7, thaa 5, ngĩmũria nĩ ũrainũka, akaga nginya kũnjoera thimũ. Hau nĩho hatũmire noge rĩu na kũrekia mũciĩ wakwa. Angĩkorwo nĩ ũreta mũndũ mũcovu maũndũ marĩa mũhĩtanĩtie na ndarenda gũcovu rĩ, na nĩ arakwĩra we toka uende rĩ, we wĩ ta mũndũ rĩ, ũkwamba ũkatobu weherere mũndũ ũcio. Koguo no kwamba wambĩte kwehera nĩ ũgũcoka ũcoke gwaku. Ũracoka hĩndĩ o rĩrĩ mũndũ ahikanĩtie. Ndũĩ onake hĩndĩ ĩno he live arekĩtwo nĩ Kũrũria TV. He video arekĩtwo nĩ Kũrũria TV. Na araiga ndangĩenda gũkuona mũtũrĩre-inĩ waku. Na kĩ, no akuire. Angĩcoka no akuire. Na nĩ ũratwĩra atĩ ningĩ nĩ macokanĩtwo, nĩ aragũthaithaga mũcokanwo, na onake atĩ nĩ ũramũthaithaga ũcoke. Hau mũratiratũhĩngĩca inyuĩ mũroraga mũratũhĩngĩca. Niĩ kwaria ma, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndiathiĩ ndathaitha Ndeno tũcokanwo. In fact, ndĩramburokete Ndeno wall-inĩ ciakwa ciothe. Na Ngai nĩ mũira. Niĩ ndiathaithire Ndeno njoke. Nĩwe hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitarĩ, nĩwe wanyanjirie kũnyandĩkĩra ma message. Akĩnjĩraga anga nĩ egũkua, anga nĩ kwaga gũtũra itarĩ naniĩ. Ũguo nĩguo, niĩ ndirĩ ndathaitha Ndeno, tondũ niĩ tini ndamũhĩtĩirie. In fact, mi sikukosea Ndeno. Yeah. Na he hĩndĩ aigĩte nĩ mũrwaru, ndiũĩ kana nĩ wakorirwo ũkĩmenya anga nĩ aringĩkĩte. Warĩ ũhoro wa ma kana we nĩ wakorirwo ũkĩmenya kana nĩ wageria gũkinyĩra kana nĩ marĩ mũrwaru? Niĩ ndiatindanĩire na rũgano rũu. Yeah. Augire nĩ mũrwaru, nĩwe ũramũhe stress na depression. Niĩ ndiatindanĩire na rũgano rũu. Na rĩu rĩ, ndĩronire no ũraina. Nĩ arambirie kũina. Nĩ ũrambirie kũina. Na rĩu kau nĩ kaũndũ karacũngĩrĩria andũ mone bado tokorwo maũndũ maya mothe ũragĩka gũpush rwĩmbo. Gũpromote YouTube yaku. Aca. Niĩ ũguo tiguo, niĩ ndĩraigua, niĩ njarĩtie nginya ngaigua mũtwe wakwa rĩu nĩ ta ũtarathiĩ wega. Na nĩkĩo ndĩrenda, tondũ ndarehire ũndũ ũyũ haha online rĩ, ndĩũrehe rĩu ngoro yakwa ĩ heal. Na nĩkĩo ndĩraria. Niĩ ndi, niĩ rwĩmbo ndĩrarutire nĩgetha at least ka YouTube gakwa gakinye handũ nĩ gekũhe mbeca, hote kũrora mwana wakwa. Yeah. Wĩ kũu gwake waregaga kũina nĩkĩ? Kũruta nyĩmbo ciaku? Tondũ nĩ ndahingĩrĩirio maũndũ macio. Ũndũ wa mbere Ndenu ndendaga nyine, augaga nĩ ngamũkĩra. Na ndendaga thiĩ handũ, ndendaga yani, yani mũndũ arakũbinga maũndũ marĩa mangĩkamũteithia. Yeah. Atĩ atĩ ndendaga ũine, atĩ nĩ ũngĩkamũkĩra atĩa? Ĩĩ, nĩ ngamũkĩra yani kũringana na ũrĩa nyinaga akiuga rĩ. Nĩ ũkũina ũmenyekane kũmũkĩra. Yeah, ĩĩ, ũguo nĩguo augaga, yeah. O agakorwo akĩona ko kauma rĩngĩ, ko kaina rĩngĩ ume nja wa ũne mũndũ. Exactly, yeah, ĩĩ, ũguo nĩguo onaga. Na we ũkĩona ũguo nĩ ũhoro wa ma? Aca. Niĩ ũrĩa ndĩrendete mũciĩ wakwa rĩ, ai, niĩ ona ndiũĩ. Ũngĩhiti ndũngĩetha mũndũ ũngĩ. Tige, tondũ ndĩna heartbreak njũru mũno. Na rĩu rĩ, ah, last time no ugĩte nĩ ũretha wĩra. Hihi hena progress kana no no ũretha? Okay, niĩ ndirĩ na wĩra na mũndũ wĩ hau maũĩ mũtagĩkarangwo wa mũraya mũmwĩre niĩ ndigũkua na mwana wakwa e muoyo atũteithie anjarĩrie wĩra ahote kũrora mwana wakwa tondũ mũndũ ũyũ ndaratũteithia in one way or the other ndaratũma ona kĩ niĩ ndĩna mwana ndĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno karangwo wa mũraya ndakũhoya tu na gĩtĩo ũndeithie nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũhũrĩire thimũ ũranjĩrire nĩ ngũgũteithia mwana rĩu nginya nĩ atĩ nginya ndĩrachanganyikĩrwo aranjĩrire nĩ ekũndeithia Karangũ ndakũhoya tu na gĩtĩo njarĩria wĩra hote kũrora mwana wakwa niĩ ndigũkua wĩ muoyo Karangũ wa mũraya yeah. Na karĩ wĩra ũrĩkũ wendaga tondũ kuma rĩrĩa rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wahoire wĩra nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno magĩkwĩra kunja job angĩ magĩkwĩra kunja gaf mama tuchape job karĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũkĩendaga nginya ũtakĩrĩ wona na nĩ andũ aingĩ mũno magwĩtagĩra wĩra? Ũndũ wa mbere rĩ, ndingĩthiĩ Gulf nĩ ũndũ wa mwana wakwa, bado nĩ mũnini, so ndingĩamba kuma nja wa bũrũri. Angĩkorwo ena mĩaka ĩrĩ rĩ, hau nĩ better no thiĩ, no thaa ici kena mwaka no kanini no karabatara, so ndingĩthiĩ. Arabu wĩra ũngĩ itangĩruta rĩ, nĩ wa nyũmba, ndĩrĩ ona mwana, so ndingĩhota kũruta wa nyũmba na wa kĩrabu ndingĩruta. So mawĩra macio mangĩ mothe rĩ, onokorwo nĩ nduka kana kĩ kwendia Maragwĩtĩra kana nginya wa kĩrabu? supermarket ĩĩ, no niĩ ndingĩhota wa mau. So niĩ ndĩrahoya Karangũ wa mũraya na mũndũ wothe wĩ hau andeithie tu, ũrĩa ũkuona wĩra andeithie tũhote kũrora mwana wakwa na mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Mũno mũno nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda? Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta tiga o rĩu wa nyũmba na kĩrabu. Tiga kuga nĩ wĩra gũtirĩ wĩra ũtangĩruta, mawĩra nĩ maingĩ. Wĩra ũrĩa ingĩruta Mũno na mũno mwana. mũno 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 nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda? Ingĩona wĩra o wothe. Tigana na wĩra o wothe mũno mũno tondũ hena mũndũ wĩna wĩra hau specific na rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo agĩgwĩtĩra wĩra na ũkorwo ũkĩmwĩra niĩ ndingĩruta wĩra ũcio. Mũno mũno nĩ wĩra nĩ watwĩra mawĩra marĩa ũtangĩenda, ndũngĩenda wĩra wa kĩrabu, ndũngĩenda wĩra No wa ndute- wa okay. maid. Ũngĩrauga no wendie nduka. Okay, no nyendie nduka, no ndute wa supermarket na tũmawĩra tũu tũngĩ we ũĩ. Mwana nĩ ngũmenya harĩa ngũmũtwara. Ndĩrenda uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhe wĩra nduka-inĩ yaku kana ndĩrenda ũhe wĩra supermarket kana ndĩrenda uga wĩra ũrĩa ũrenda. Kana ndĩ ta brand Ndingĩhota ambassador. gũ specify tondũ rĩrĩ, ona ndauga supermarket, so ndaiga supermarket ndigetĩrwo ũcio ũngĩ wĩ mbere. Ndingĩhota kuga. Koguo we wauga So nĩ niĩ bata ti ngũcagũra wĩra wa ũrĩa nyũmba ngwenda. na ti Yeah. wa kĩrabu. Yeah. Koguo andũ angĩkorwo we wĩ hau na ndũrĩ na wĩra wa kĩrabu na wa nyũmba no ũmwĩtĩre wĩra. Yeah. Ĩyo kana ũyũ wa kũhũra nguo kana rĩngĩ mũndũ ũngĩkĩenda wa ũgagĩikara gwake ũkamũciarĩre twana. Kana kũmũikaragia no nĩ andũ matikoragwo na andũ mendaga andũ a kũmaikaria. Ĩĩ, ũcio no wende. Gũikaria gũikaragia mũndũ ũkarĩhwo. Ndingĩhota. Onokorwo ũrathiĩ na kana. Ndangĩthũra mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũrĩkie na ndĩrenda ũtũnengere namba o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa akĩrĩ na wĩra hau ũguo. Yes, ũrĩa angĩkĩhota gũgĩkorwo agĩgũteithia. No mere kũrĩa mangĩgũfollow. Yes. Okay, mũrori ũngĩenda kũni follow TikTok yakwa njĩtagwo Kezia Wambui Original, Facebook no taguo na YouTube. Na namba yakwa ĩno ndimĩũĩ nĩ ng'eni nĩ 0708 690 684. Ĩyo namba nĩyo ũngĩnginyĩra Rĩngĩ. nayo. 0708 690 684 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo. Na nyendithĩrie Ndenu all the best in her life, yeah. Kĩmatũmĩre ndũmĩrĩri ya mũico Ndenu me Ndenu na Daisy. Nĩ Ndenu, Daisy na Naomi othe. Niĩ mũno ingĩra Daisy atĩrĩrĩ, mũthenya waku nĩ ũrakĩa wa maithori. O toguo wandĩria na mwana wakwa, ũguo wona ithuĩ twĩ useless, noguo ũratuonia twĩ useless, onawe he mũthenya ũgakorwo ũguo. So niĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri ingĩ ngũkwĩra mũthenya waku nĩ ũgakĩa na mũthenya ũyũ nĩ ũkaũririkana. Ĩnde cũkũra Nairobi ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ũcio ndirĩ na ndũmĩrĩri yake. Nginya ndũkũmwĩra agĩtũmagĩre mwana karia? Ona kũmũica Ũcio happy nĩ wendi, marriage. ũcio nĩ wendi wake. Ona happy marriage hatirĩ. Mũrori, niĩ nguona ka tũgũkinyia hau na tũgũkĩhope no megũgĩcokanwo, tondũ andũ aya maratũiganania gũkũ ũguo, ningĩ tũgacoka tũgathiĩ tũkona mahũrwa mbica, tũgatigwo ithuĩ tarĩ ithuĩ akĩgu. Nake ũyũ na nĩ tũkũgucanĩtie mũno kana tũgwĩtĩkĩra gũka kana tũtigũka, no twakĩona twĩtĩkĩre gũka, tondũ nĩ tũkĩonire nĩ akĩingĩrire live na twakiuga no nginya twagĩkaĩrwo, no nginya tũgĩtĩkĩre gũka, gwĩtĩkĩrĩka gũka. Na niĩ no nyende mũmahoere mũno, kĩndũ marabatara Ndenu na Kezia kana mũciĩ wao, mahoere mũno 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 mũno. Na ona ũcio kũratuĩka nĩ araingĩra mũciĩ gwa kũgũthũkia kwene, onake mũmũhoere, na angĩkorwo nĩ mũndũ atakĩrĩ rĩ, akĩone mũndũ. Nĩ Nona acarie mũthuri wake. Acarie mũthuri. Ĩĩ, Rĩu atigane rĩ, na ona- athuri ene. Ona nĩ augire nĩ arĩ boyfriend, tondũ nĩ twakĩarĩtie nake, ndikĩũĩ boyfriend yake arakiuga atĩa, Chuma. Boyfriend ya Ya Daisy. Ndeno, ta wĩcirie kerĩ, ũguo noguo ngũma, wĩcirie kerĩ ya. Tokorwo he mũndũ ũngĩ na boyfriend ĩyo na no arakĩrĩra onake, tondũ nĩ agĩtunyĩtwo mũhiki. Mũthenya wake nĩ ũrakia, ona wa Ndeno o ũguo ndurithia noguo njĩka wake no ũrakia ya. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua kuma gwĩ Kezia, nĩ agĩkorwo agĩtheria, agĩkiuga ũhoro wa mbica iria mũgĩkoretwo mũgĩkĩona kũrĩa, nginya video ciothe. Na ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wĩra witũ. Andũ arĩa mũkoragwo mwĩ hau mũgagĩkiuga atĩ inyuĩ mwĩna mũcene, inyuĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwene nĩ kwaharagana, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Kezia atwethaga nĩguo agĩkorwo agĩtambia, tondũ eitũrũre, na tondũ mĩtambo ĩno itũ nĩ ĩhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tũgĩkoragwo tũgĩgĩethwo. Koguo Chuma, arĩa marauga atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthũkia kwene, ithuĩ hau tũtirĩ hau, ithuĩ no gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩteithia. Na ngũririkania rĩ o rĩngĩ, we wĩ hau na wĩna wĩra, tafadhali teithia nĩ kairĩtu gaka gakĩone wĩra. Karango wa mũraya. Karango wa Ndĩrakũ mũraya. address mũno, niĩ ndingĩkua wĩ muoyo, ndenda gũhe wĩra nĩ ũndũ wa mwana wakwa. Koguo Karango wa mũraya, nĩ wakĩona mũirĩtu nĩ akwĩhokete atĩ nĩ ũkũmũteithia na wĩra, na nĩ tũĩ ona nĩ Na Kĩnyua wa Iratũ. wanateithia Kwanja. andũ aingĩ mwĩna Kĩnyua wa Iratũ. Koguo ĩtani kairĩtu gaka mũkahe wĩra nĩguo gakĩhote gũkĩrera kana gake. Chuma, niĩ ndirakĩona ta twĩna ũndũ ũngĩ no kũhinga. Nĩguo. Yes. Na ndĩronete Karango akomentĩte harĩa mbica ĩrĩa cũkũra Nairobi aigĩte hau nĩ macokanwo. Ndĩronete Karango hau akomentĩte rĩu nĩ ekũrehe kabagara. Kabagara nĩ karakinyire. Karango nĩ aradisappointirwo mũno nĩ ũhoro ũcio, by the way. Ona ndamũhe rũgano rũu ira, ndarĩ aramũnengera, no nĩ aradisappointirwo mũno nĩ Ndeno, tondũ nĩ arĩirio nĩ Karango. Ona Karango nake nĩ aronire ai nĩma mũndũ ũyũ ndũngĩmwĩra ũndũ aigue ya. Rĩu tũkĩhinga, ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩa haha? Ingĩra mwĩroreri wĩ hau, kwanja mũno mũno airĩtu, ndũkanarere, ndũkanareke mũndũ akarĩra nĩ ũndũ waku, ndũkanareke mũndũ agaturia maru nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa ruo, tondũ ruo rũu mũthenya ũmwe no ũkarũgerera. Na ndũmĩrĩri nĩ ĩyo nĩ mwagĩkinyĩrwo nĩyo, na ngũkĩhope nĩ mwakĩmĩnyita wega na mwamĩrũmia. Niĩ ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga tiga kuga ũthiĩ na mbere na kwĩrorera haha. Haha nĩ ha Kikuyu Star TV kana haha ha Chuma Moto Media, na ngakwĩhoya angĩkorwo ũrĩa na ndũ-subscribe-ĩte, no wega ũgakorwo wĩ wa gũ-subscribe, na nĩ wega nĩ ũguo mũthiaga na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra o yothe, ta kũ-subscribe nĩ gũtũnyitĩrĩra, na nginya arĩa matũkoraga nginya inbox gũgĩtia namba cia M-Pesa matũ-support, nĩ tũkenaga mũno na nĩ ngatho mũno. Mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ũguo, na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũmũrehera maũndũ ũrĩa marĩ, tũtekuongerera cumbĩ kana tũtekũrutaruta. Ithuĩ tũkũrehagĩra ndeto ũrĩa ĩrĩ, mũndũ agoka akaria arĩ we mwene, toguo Kezia arĩkia kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ ndĩrenda twĩrĩgane. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na tuma na DPP kuma gũkũ gwa Kikuyu Star TV. Subscribe. Tũcokerie ngatho macambĩki aitũ a Gulf o hamwe na US na kũu ũguo, acio nĩ andũ a hinya mũno. Ĩĩ, ona gũkũ Kenya. Ona gũkũ Ona nĩ Kenya. twamacokeria ngatho mũno. Thank you very much. Ĩni kwanza wasichana wa Gulf, mnatusupport vizuri sana. Wasichana wa Gulf. Thank Thengiũ mũno, na mũthiĩ na mbere hau, mũkinyĩre o hau na mũnyitĩre kairĩtu gaka, na mũndũ wothe ũkĩrĩ na njĩra o yothe angĩgĩsupport nayo Kezia, ona angĩkorwo no M-Pesa, namba ĩyo heana no ya ngwĩciria no yake ya M-Pesa, nĩ wega ũgakĩgũrĩra mwana iria nĩgetha nake agakĩona kĩndũ angĩkĩnyua na kĩndũ mangĩkĩrĩa. Thaa ici maraikara Mwea, ona tũtikũmwĩrĩte tũgũkũ twĩ Mwea, tũkire atwĩtire na twagĩkaya tuga no nginya tũgĩtĩkĩre gũka gũkũ othe wĩ nginya Mwea, nĩgetha akorwo akĩyaria na nĩgetha akorwo rĩngĩ agĩteithĩka. Koguo ũngĩkorwo na ũteithio wothe, nĩ wega ũmũteithie, na tũtigũkĩria hau, tuonane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. Reke mwana.